Wona gwatukana aikari itura ria Kiamuruga mwena wa Kiruguya kaunti ya Kirinyaga mahinga mihango nayo ya aici a mahiũ nĩ hĩndĩ koragwo ĩkĩhũrwo cabi no nĩ kumana na kinyamaro kiria aikari aya matũngĩtio gĩa kũiywo mahiũ. Maroka mathaa ma hwaĩ-inĩ twagĩthiĩ toro. Rĩu nawe nĩ gũkiuraga na gũkũ na mbembe na kabũa ona mũndũ aingĩra kabũa-inĩ ona akuĩte no mũkinyithio na ũwe tokorio na mũcinga tondu tigwa oya akuite ndoi guku mucii gwakwa guturite kũiyĩtwo no ndi ndanyita mundu kana ngamenya ni thaa cigana iyaga ni kũiya ng'ombe gũkĩiywo mbeca gũkĩiywo ngũkũ na gũkĩiywo mbũri. Muciĩ kwa Beth Gĩtarĩ nĩkuo tũracorerwo mbica ya kinyamaro kiria aikari aya matũngĩtio na njĩra ndikĩru. Mbũri ĩrĩa Beth na mũthuriwe makoragwo makĩhoka kũmahe iria rĩa kũnyuo ta ndawa nĩ mwana wao ũrĩa wathĩrĩirwo kũnyuaga iria rĩa mbũri nĩ ndagĩtarĩ nĩ ĩmwe gatagatĩ ka mahiũ marĩa maiyĩtwo nĩ ekinaĩ arĩa merĩga kũhobanĩria ciugo ici ũtukũ marĩ toro. Mbũri ĩyo nĩ ndamĩkamaga iria rita ĩmwe kĩroko na hwaĩ-inĩ rita ĩngĩ. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ ndagũragĩra ciana ciakwa iria. Rĩu ndambire gũcoka thutha vanini tondu mwana ciana ici ndacokire gũcicokia o iria rĩa ng'ombe na nĩ rĩa kũgũra tondu mbũri ĩrĩa twakamaga nayo nĩ yevera. Marũrũ ma aikari aya monereirio kũrĩ maobithaa a kũgacĩrithia ũgitĩri, aikari magĩtarĩria atĩ kumana na ũici ũyũ aingĩ ao nĩ macokete na thutha kuona ũrĩmi wa mahiũ na ũrĩmi wa irio nĩcio igunaga aikari aingĩ gũkũ. No njũririe ũrĩa tũngĩka kana ũrĩa kũngĩkwo na nĩgetha iyacio mabuthabuthe tondu nĩ mĩingĩhĩte mũno itura rĩrĩ. Tako nĩ gũkwĩboteka patoro ũtukũ icoke wona tondu yari kuya nyumba 10 tondu rĩa twagĩkoma namo makoma kĩrĩte kuga indo nĩ ciathire itura. No twende ũgitĩri ũgacĩrithio na njĩra nene mũno nĩ tondu ni kumagia ndabikire mũciĩ ũyũ nĩ ngoretwo mũno nginyamario nĩ mĩkora. Ihoya rĩao nĩ korwo maobithaa a ũgitĩri mongerera mĩriũngo itũra-inĩ rĩrĩ no ĩteithĩrĩrie harĩ kũhĩta wĩkinaĩ ũyũ. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.